wothe mũtongu nĩakoragwo nĩ he andũ akombete. Thĩna ũrĩa ndũkoragwo gũkomba, na Kenyans matirĩ na thĩna na gũkomba. Marenda kũmenya atĩrĩrĩ, wona wakomba rĩ, nĩ sawa nĩ wakomba na nĩ twaheo loan. Mbia ici rĩ nĩ iratũracirĩti kĩrĩa ciakombeirwo ciĩke. Tondũ kĩrĩa gũkomba ti kũheo, ũcio nĩ thirĩ tweigĩrĩra. No nĩ thirĩ ũrakũra na ũrakorwo na interest. Kũmaanisha mbia iria wakomba ticio ũkarĩha. Ũguo no nginya mbia iria woya rĩ ũciĩkĩre ina project ĩrĩa kũ generate more income nĩgetha ũhote kũrĩha thirĩ ũrĩa na ũrĩhe interest na ũtigwo na baida mwena waku. Tarĩu ũmũthĩ ũngĩkorwo na plot ĩ handũ hega nĩ ũgũthiĩ bengi ũkombe wake rento, tondũ andũ arĩa mathiĩ gũikara makĩrĩha ũkarĩkia kũrĩha no thiĩ na mbere gũikara kĩ. No rĩu rĩ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, ũngĩra mũndagĩtarĩ atĩa kana doctor a support finance bill kana gũkomba rĩrĩa aratinda street-inĩ o mũthenya akiuga arĩhwo wega na nginya even the president ndarona ni concern. Ũngĩra atĩa mwarimũ intern etĩke athiĩ na mbere gũsupport thirikari gũkomba rĩrĩa graduate wewe ũrĩa graduate ageragĩra maũndũ maritũ ararĩhwo 17,000? Ũngĩra atĩa graduate arĩa moetwo public service commission interns makĩrĩhwo 23,800 nani na mwaka handũ andĩkwo permanent no trainwo? I told you niĩ ndarĩ wa mbere, I was the first cohort trainirwo, niĩ ndarĩ National Treasury Pension Department na niĩ nĩ ndarĩ chairman wa interns na secretary wa national no twarĩte thiri kũrĩa National Treasury. Ũngĩnjĩra atĩa support bill ĩno angĩkorwo nĩ mani train 1 year then mwaka ũmwe ũgĩthira kũ dispose?